Reuri. You see, wanasemaga wahenge wa jadi na fasihi idochia na itileke. Okay, you don't know. Yes. Na maka waginya chia na inora ya modu one side. You okay da gota apolo. One hemisphere. Kahianyu le. Ate kahianyu. Tiwa hianyu. Neka. Nega chokete wo ye ya wakwa. Ndo hadu marari. Kwina mucemanio wa board ya thukuru kindu ikugi andu aria makorwo me board and I know you have also been there riu he gitonga giitura na gita kahianyu aniko yes nikiri gikorwo gicia mani wake wa board ya thukuru yo i hau riu marikia mucemanio wa board ri ni agicoka gaikaria thuri thi ya mamawe na ore wathaga ndudu yo ne kahianyu no aderegeteirwo mandate yes nyoka haya ngire faini cia rugiri rwa thukuru kuona kana basenga kinyire basu yes marakiona muko iko mataramenya maoria oka kae oka ura esta rogirini we skuje gicagire ogeta mwana rogini ni okaga ta Nairobi oka we rona muthuru ne mukuru handu athiururuke na ngitire ngagire ne hau ni arena disi amani wa bodi shaba ya gicoke kinathi coka kirathi ti hore ngengere twathomire tene ndingirikana shaba agita mbogi yes kwa monene ne okire ne moki yes wa makire kiari aragiuka kahianyu and the delegation makira omethaga furiga cinagwo akirikia okake akimonaga au mucie ndagika ciganona ni marega compound we kari au mucie riu ndakirekio kamucemani ni ayukana kidwito LX 5700 ocio ni mukuiko wa ngari ciana cia Jesu ciana cia zahutha mukuiko cio we wa mwaka mwega ni milioni 26 igithio guo na bara na cirathio guku na arume na nyakinyua ona nginya ready yes arayuka umucie ya ide kamuno ide wachiro ojekero haha ne 12 me ni okinyire imatigate mo magoso ne 12 ni okire daure ona wida hore haha ni nonyita kana bakweitheka kurengerwo kanyama yes aboro meikaire ucokanĩria mata ndio marageikara aragithi haria buti kiria makimakuagira ni amabanga nginya gya kuharurukia yes ni amabanga very expensive cognac itago Mattel VSOP nginya thuri ri wa aratakire mu atiri kanyamu kalia kahianyu turehagirwo ni muriu waku gatire mbara ako mamenyerie yo ne tuikara ida ida muno tutakonete tondu maita maria maingi ya tukona gabacoka ne twake uteyo ne kahianyu ndera ithi ne twiragwo atigikaro kimwe netonyua anja uinya kendo gathe no mathimira na njau no mathimo kendo no hiyo
Na wetwera ne kira go mai no ife ne toigwa ya. Twenda tamari. No, it's not healthy because you are cognac tekirite mai. Ne tu amenyerire meaki. Nyamo yeto nywa ogole. Iti hado itukana na mata. Edia enjoy kiombe. My character, how you know he's a guy who's heard Mary. They have a vibe with the local community. Na ni huwa abe gari yake. Mena the locals. Na ni arega tituzo twa kuigora twa canvas. Aikara kidogo na akiaga ke ka JBL soundbox. Ni athie fagite. Yes. Oh, that's a lifeist. No ka karara. To kireke. We mushie. Okire mushie. Yes. My character uri. Todo he's a structural engineer by professional Leonard. Ala horodi morero watire. Ni arende very fast. Na ihenya urgently. Todo go structure eho marakaga. Ni odwa flooding no eho. It is compromised and ni arende kana hena directions yoria rectify very fast. Gutana thukana. Ala kiga he de kure humunoi. De rogorero no, you will receive communication in a few. Yes. Give us your location. Toma pini. Yes. Kahianyu na moya nanga wele na renandi. Asha ne kaudu ke hodra batarania. Le waka. Ne di moyo ka ona da jona dauma. Na go tikele kendo kyo dukana muno badu. Asha ti mundu murwaru. Ne hado dire dogarore. Le odo no kodo komwe foroli ne kurauro wo wathi ukafla de ka project tureka. Ne mwana odeku. Ti haraihu ne na ha boy. Ha. Ko ni mai gutanya keri. Kodo go tu okwe. Mai karete oro ha uri. Yesi ko ugula na dia ne kwa mamawe. Get it? Yes. Helicopter. Kahianyu na dhuria. Eno na ni agera thi muno. Itigara na hau. Bana kai kale iria cia tangathaga general kagweherio. Tondu ya twekalia ni achoka. Irobo compound yereku. Eno mari. Yes. Rakeriwo hi. Tatiga. Kazo to maneno ne thirikari. Leona ndi nene marambeta kugiria muratina. Astengera marigo indio thike. Ero tigai komaka. Ndegeno nini yagira. Nini gutwara voi. Probably gukoda reki either by hwaine kana rucio. So basically ori ogwekari. Gari no ndatigira anko kahianyu. Nyoko mitwara haria mushie nde gatoma driver wako ekiatia amigire amigire utana baguthi wewe nandi emundagerio ku ndweni ndatwaraga ndaigwa power isi njeru nisi nga kidogo no wakinya brakes yoguori ohinya ngoja ya ruta kibara yu aya akunoka yamba ya tara mwisho ya shoka aja matawa amunda gidioku matawa dukama kenori watkie kwagia dumari it has automatic sensors niyo yakagia kwa uwa neko manyangio na nduma nikia dogo iko ndaka mara ikra muno na hau kanyo wotigia keruruma shada ndio do fuel consumption baikara na shafikiria gwekari no wodako ndakuoni ndege arobuka ni athie gondo gwetawa voi yes makunda ngari no enjoy now ni developer ideas ni kurado makundari they get very animate na makagia meciria maingi kahianyu rau atiri selo ni tukundire muno na twatigirwo machine eno na ndirwo yuma milioni iro temiro 3 ndirwo ngari eno ingite mengo mbei ya hwaini nigo twitira mora murenji netigie mbia rĩu nĩ ngwenda twĩcũria tũkwamba tũmĩtware ya betwe hereme mitwe
Yambe inokio kuria ngikirwo ri ndereba riku ni ndereba wake ndio maingira ri ndwe no mwaka thie na mbogi kahianyu ingura ici andu matuone eje iwo de kongani no mbatoni wacha mutheki nge mbatoni gweciria an hau ni wambati aningi nagaci tiga wi wakine wakwa ino ngari ndongengera na kopo ndongetonya na kopo no tingari ya gutonya na njothe ale ni urona nja riu gatana ko he mitare haha para go baki ni hore ngari rurumaga yes na ndiri muraramo no koigwa ona ndiraigwa na andu haha cia batangi nyangari ya ndeni no iwe ndirahutie keke hanini gacoka bara yes riu o statement yo yori woria gaciri era kahianyu atiriri twakinya na ihenya muno muthuri na nyamu ino ina murio kotange mehutira mikindogoi andu mecirie ni muhecimbu wa kinya yes awa uno cia uno lega kwari atakiri thini ye ngai ndwero ne jihoru maguta ninge turamecokio kundu kuriku guku yes tutiathi kunene no tiguthie sana tungithia kirere twabatire gakareri tugicoko ha marumi ne saba inyitirei nduga mikwa jamaa uta ni wana wale bahetoka box hiyo wewe katare munyama na maigua gamega ndirakwira atiriri ino ni ino ngure kero kia uragura nandu urashiro ne Ngoni ya Poland rambe olekia kihiko kiria watiganeirie gwaku rambe honie ngoro icio cia kwirara igitugambira kwi imo kenji no ningi mugiu kwa jeru kahianyu ri niageire ginya riu miaki eke twamba teke umo ngari na niratwikania wega gikinya handi thi yoririe hori no njigwe wega riu no enjoy ndo ma idea gaceka riu gatiriri wakine oi nyengwe hona ninde mechame ne hoya yes de mechame hani kaya jambrate na wena mechwaide magoro matheri ndonge twala ngai no nakobo we haciethora nengoluta ngira githia kobo ono wakine weri bai sejenira iratu yes andu gatenyeria ngari tugatenyeria ngari isi tista utiria watwaraga isi Singapore paradise ile ile watwaraga sawa twerone good ekatiriri kache ndakuya no mwaga twenderie ndiri gwa wakinya kigumo bici ya thirikari ri othio pererekire hau theini ingorete ice ciothe turugame hanini twaithanie tu hume ando mundu ucio ni anjagaga legacira kou na ne horo uyu no weke atia no kanine ajeheri na ndiraruruma hau ukangari taika na nuthume akigumo brot mundu uyu na guoko ukuriga ingire kwa ndithi aceheri aragwa abwasingire kwa ndithi tonya kuo ingia ndani kwa ni konene aceheri omothe tutirengera kwa maguru aceheri kara gairo riri ni undu wa kumenyera kirasi iri kara gariera kara mizi breki polisi o hindi iraciroria veterani
niko kana machuro Kiki ya vendera boom. Ya jiketi takiria mae pa. Mae mothe ihora ngari theine. Maba okira hau. Ai. Ai. Nini waza? Ai. Asere kama kide. Uhoro ora kinya mucie. Ora kinya mucie. Athuri magire mutino wa thirikari. Gachuri bendera. Amatu thaitangi. Magire bendera ya thirikari the violent. Rafaikira itangi. X57 te ha brand kindu. Elute te ya bagi. Ciothe twendi. Kuisha. Matikere handu no ngai nayo iniguo sakaibo dele hari eri ana keo moka ari tigo kihura mbica yes sikirio mwene utima hure Leonard Leonard mama gua saingira nyama isi mweta huwa shapu kidogo nyama atomerwa ne Jimmy Tioma Nigua jaragia Aborore huwa shapu Gache dararia Werora Aje kadia kuranga kirasi karanga riera matha wetagwo mutino nduri njamba na ne maramenye indo ciene nacio ri itire ndokeirwo mairo methembe cingi tondu ngari riu no igũrirwo njeru tondu ni athuri marari atatu ri mauna ne milioni 26 ai gato kue Kabe ure nduru ndagereria hotani mbeca Robinson Gachuri yes na ni mundu munini ni ritwa atacenjeirio Wezi kushira ni maiseje ritwa ria gubatithio watu wa mundu taru ndungita ati he maritwa tangita mwana munini ta balocio na Gaudesia na Girigorio na kafauge Greg yes niwa geta ko Robinson Gachuri he andu ararugamirie rege over the weekend yedi aikoire tu squad ile ya Igongona yes Igongona ni maige muno no ikotete to ona rimwe kana ukora ona rimwe within now ginya tariki emwe unafaa ujipeleleze jisuguse yes ujue kwa nini watu hawakuariki kwa kote ama haujiariki niguo kundu mundu eitaga ego kundu wa kouringe terera gwitwo makanyona kuo yes tariu ria twaisaga na kundu kuu ni ukwita Gachuri ri kwao ne kuroka goke ndugitagwa big event yes na event irakire Gwì Itùra Gwì Itùra nayo ni yes gutiro Itùra ritari mundu ria warahukite kuringana na standard yes ya Itùra mundu ria ko invite mundu kaundu nduko wina technicality
Rwekano magitana maro igua ndatukiire ndokagira andu maundu ningi andu acio ri ni maturora na ritho no tonga citro they have a leeway na ni mahe andu kindu gito moral obligation ya kumathira maundu tondu one way or the other onako na kuhutetie directly ri ni ukamuvata ni uri mufatara yes wacho kigwana gitonga giitura kiandikithagia andu mawira what have you ni muigua guthii kundu kuri guthii kundu kou ono semanagia na andu baroka ukoria ukaigua mundu oria tiriri ndogothi yakwa jindirafu tejindirafu kaenodu haya akire na ageni na ndakora ngeti kou igiceng'u na kwimitoka yeni ndakiuga hihi ni ciana ciake ciukire thie weyoge uke muthuri ucio ri ni wega umenye murwanyu kwa giciaro atwarirwo na ngari yake weyoge uke itonga ndũngĩthiĩ ũteyoge ndũngĩmauma mũhũri iricio tigenda kwĩrwo onakorwo ndũrarĩ mwĩre rĩ yes notice has been served yes na kwaga gũka nĩ rũtũrĩko rwaku nĩ rũtũrĩko no konio your absence will be very glaring mũndũ ũcio nĩ atũitithĩirie mahiga renji ĩno Gachuri Karakiri one of the handy young men around. There are some young men who actually don't even need to be appointed. They know their role. Yes. Exactly. Yeah, unaona ukabika karuta itihadu akanga to make sure reggae does not stop. Yes. Kurage kiri tu hema wega nage ni maroka aige kuna. No family no ri. Gachuri and his bloodline ri matimata na ja kuri bara cia ndira. You see muthuri uyu ri na Gachuri ri magukawe ni my brother wanyita magukawe yes Leu Gachuri ri na bloodline yao ri ni maguka maguka maya meri ri ni mare indo Nairobi yake Atoro guka wa Gachuri ndari muthomu ri guka wa itonga Gwì Itùra akimuhudu wink akimwoca yes akimwoca indo Nairobi yake ada yes na maguga indo icio haria cia cainanirwo nigetha gukawe ahengecwo ambire kugurirwo njohi atwarirwo kamwara akirehwo maratathi na maguga kiara kiria kirire ri atangathire thina rurira-ini rwake with that kind of story uhoro ucio ni ugutambirio generations. No, it's a generation kundu guku ciana citu ingiana thoma na ithome muno kia ni muci uria mahami tungiri indo Nairobi gatagati hihi maigua atia maikaire irai cia bikabu citu Leu Gachuri kari yori undu ucio ni ukarurumukaga ndwe ngiraji ciothe he mundu nyitagia family-ini here maugaga nonsense yende na tutiwe moranagia ki no he mundu ukuwa uhoro ucio yes Lucio ni Gachuri ka ukuwa no rito pio Gachuri ri karake menya ru tondu andu acio ni macokanirira wega ri ni gya kuya kindu he will serve revenge cold buri rathandana ndukurakiura buri rathandana wega Gachuri ri karero ni muthurio waku we Gachuri othe ndure murebi muno ukawikia atiriri mai mame ukuhe maici iguru ri ni marirehe thina ndikana munjeni na robati mumenye ria mekutwarwo guo kianda ng'ario kidogo nigetha ite mai wega ng'ario
Gachuri karamenya atiriri no go itai na butu ya ita na barathi na mesika na poro na gotora na metoma na nduthuki no heka undu igeka yes Gachuri mundu akimutekera ihu karoire mai no hema nenyita mai we no hema ikonera iga mai ri yes ni maigaga wega actually bure yake ndagika 30 ri statistically ri okona ne iga nduramu Gachuri ando mari gone ke kareka ndo heka mwena karohorire yo reo hagiro cuma-ini karohora hau karathi mwena uri ongi ndwe ukigomanagia mai ugu kamarehe nigetho maitire kona emwe yes family ihe ici cia muthuri wa matunyire mari kamwe aria muico maraharurukire ndaenda thutha wa sekondi igiri Gachuri gatironagwo na andu acio othe maĩ na maĩ nginya mondo aigua nĩ haĩte kamagomania wega kama channel karamacokanĩrĩria hamwe karathondeka tributers rĩu speedway ĩronererio speedway ya mazinga karĩ mĩnũ karonereria these so called slave drivers arĩa mahahamire ihoto na indo ciao na nĩwe maĩ mahema nĩ makorwo na temperature yao space yo kũheha nĩ makorwo me mahehu ũru rĩu arĩa maigua nĩ maretha Gachuri tondũ he guka wao mũraikarĩte hau na kũracoka kuma agwĩrwo nĩ kĩguũ kĩu ndarĩ araria nduka ya kau nĩ aramakira na aragucia heho ndaratumũka arauga kiugo kĩmwe aroria atĩrĩrĩ guka kagwĩtĩka guka nĩ ũkũrĩa koria nĩgũkĩire Rajo hakiri ciake nĩ irakoraptirwo gĩko kĩu gĩa gũitĩka kwa maĩ gĩtirĩ kĩramu system is down in a down time rĩu nĩ marageria gwetha ũrĩa mekũmũrestart njĩraika rĩu akauga rĩu itu ira na shut down no rĩu mwaho ũyũ wa Gachuri he's a modern day hero gĩthaku kĩao nĩ kĩramũkenerera gĩthaku kĩao rĩ kĩrauga cege wa kĩbirũ nĩ muoneku gay ndũngĩrwo heni nĩgũkĩire acauga gĩthaku ĩni rĩu nĩ tamia rũgongo the highest altitude that is very rural very na cigote icio ti citugagwo nĩ athuri a marika maya maitũ gĩthaku kĩa
Gachuri Kwìrìhìria Githakuineke. He's a modern day hero. Remember, he served the revenge cold. Chilled. Not you are aikara kundu gwitagwo Garden Estate. Yes. Utikaraga andu wa Garden Estate ri. Yes. Ona mboroti cia kuutiria cia kuhihinywa. Gutiri ati kuria kana ina kindu gwitagwo kona. Kou ni manuthu. Yes. Kou ri. Yes. Gutire kindu gitanagio na forte buy. Gutire kindu buy something. Garden Estate and Thome. Yes. Kou ni kuri warie. Ina andu ako uri. Matihaka na ya dirisha na rovi. No idire goko something by something to tideka nyumba mwisho. Nigetha tugie handu tungia hema. Aciori nyumba gothago buroti gatagati ka. Yes. You can go around the house with your car comfortably. Leo niko maragi ukita marayate nwakiwa ni mwale wanyina oka kwiona ewu abana asiri abana zifudi ele tu afudi. Yes. Etoria to juice food. Yes. Mari ukari mari ama ugo ti odo munene to mati okete delegation nene no rio gishokaniriria ke gakundi kanini uge mundu mwenda kiagirirwo ke ndehagirirwo njira. Yes. Marari ngoithe rugo maramera atiri atiriri Mirika mwitu ucio waku etagwo Mirika. Ongiaria na muthuri guori mwire ni baba guori. Mwire ni baba guari tuguitu tumira turendora twetu thaka muno murindi eno ri. Yes. Eno kuria gwitu ndirikua mena tuguitu twetagwo chaow. Yes. Chaow ri nondu andu aria matuiri tutie raithi tondu ge kanini ri a thoroughbred one iria cietagwo thoroughbred. Yes. Kauma kindu dola ngiri icio ni ngiri hakuhi 160 mbia cia Kenya. Kana orire gajia gubucuca. Yes. Maraki ane to ciare maraki ongiaria na muthuri gwori no mutwe kamwe gaka ni gathakara chocho skotu bitio go manyoya manyu to hana gathungura gatungu. Yes. Gathungura kena afia. Yes. Thutha ko discuss na muru meri kamara gatiri tondu Gwì giciarite takuwe tunana ri mara it's okay. They can have one. Yes. We kaya to atia chow no ekwe chiwawa na do munodu arugo gori all the more to gwito to ni tweta go chiwawa ni muthemba wa ngui. Agoro ti muthemba wa cibari ici ingi ni chiwawa. Chiwawa ni keo ke maitho manene taki na tiko gathaka akwaga tuya tuikagi feti-ini ni athungu tude tuo chiwawa na titoingi guku riu ya tukona cio guku ni ya Maltese cio cietagwo Shih Tzu icio riu na karia common muno ni Japanese Spitz. Kau niko kera ithi mihiriga-ini iyo ya ngui icio niko ka mbeca nini kamo Japani thi na ngari ka meheriga-ini atu tu nini ri muthero ucio wa Japanese Spitz niguo wira ithi ito kau ndio kugura kamwe 15 cia ngiri tora ithi tora wake ale mburi cie nini tumigoma twirire kamo Japani kamwe no tore huwa kwe German machine
Na moto yo pet. Rĩu nĩ magĩtwarana. Yes. Na mtogari. Chaow rĩ. Kũringa nginya na breeding line yako rĩ. No kũume nginya magana maya. Merĩ. No aigua balance food. Nĩ makĩrwo atĩrĩrĩ. Nĩ sawa no mũkue kamwe. No nĩ mũkũneo ibuku. Kena manual. User's guide. Kena ibuku rĩa diet. Yes. Care. Grooming. Walks. Na maũndũ mau mothe. Na food. Ũnjĩrie food nĩ mũrũgongo. Nĩ mũrũgongo proper. Maũndũ macio mothe nĩ akũhota kũrũmĩrĩra. Ngui ĩroka na ibuku. Mũndũ ũkiumĩte kĩrurĩ. Ko hau kĩruti factory. Tinga rĩa kĩ? Mariganĩtie na itinga rĩa majani. Marauga gakona gũkũ rĩ. Gake gakuona gathi kũndũ kwĩna wariĩ. Nĩ mũrahethio. Wena wariĩ gwake. Yes. We akiwe ngui. Nĩ thi kũu wariĩ. Arakĩrwo, but it's very important mũkarore wega. Nĩ karĩ kĩndũ gĩtagwo specialized care. Nĩ kana mũkũhota. Nĩ tũgithio twĩna indo. Hatarĩ gakorwo ge kũu ũguo. Mbona nĩ nyamũ ihũne. Na nĩ ndona nĩ karatwana wega na mbaka. Itirĩ na mbara. Marakine na karekirwo tũtikuagwo na kathoni tũgatũrĩrwo marima. Tiago Toni wa iria kana thamuni tikaraga ikayo nisa nigete rungu muthie roguo ngari ekirite mukaigua kai gũkũ kwĩ mũbi na ndora matwa kũmenya atĩ nĩ kũingĩrire ngui-inĩ mamaka. Kau tiga gũikio gotoni. Rũgaikio gotoni rĩ. Aikio rungu rwa nithani rĩ. Nithani ĩngĩiga handũ hena ngui ingĩ njari. Kanyamũ kamũrĩke ngui ingĩ. Kaigue wetagwo kĩ? Tha. Nĩmũragia kwenda baba. Rekei. Nĩ ngũkuĩte gagacũnja wĩ hau. Soja. There is a specialized cage. Area ĩhũthagĩrwo gũtwara veterinary nginya gapilo. Yes. Koma gũgĩtwarwo kwĩ veterinary visits. Ĩgateke check up. Marakinyanĩrio hau na maraneo gatanda. Karĩa komagĩra. No cia tũtanda nĩ ithondekagĩrwo. Ĩroka nginya na gĩtanda kĩayo. Balazi arahua ũrĩa ũndũ na hĩ hĩrĩ mũirĩtu akĩiga magaragia no rĩrĩ nĩwona mĩhĩrĩga ĩno ya mĩbi ĩroka no rĩrĩ marakĩneo parafaneria ciake cia kanyamũ. Yes. Na marakĩrwo makahe moment kambe kawire ariũ a nyina. Kwaheri. Yes. Marakiambatia nyamũ kĩruto marakĩhetwo lift. Marokĩte na nuona Hilux ici ciarĩ igũrũ. Ciaza watia. Hilux Surf. Surf. Cio ciarĩ igũrũ. Mũthuri wĩtagwo Mũhĩndĩ nĩ amakuĩte nayo. Yarĩ double cabin. Yes. Ĩrĩa ĩkĩgũrũ kĩnene. Marathi nako. Yes. No rĩu maikarangĩte rĩ matiakĩheo gachow. Yes. Rĩu nĩ kambata kĩru. Kambata kĩru. Ĩgathiĩ 14. Yes. Kagui rĩ menyana na rũgongo kũu gatikũigua ũrĩa karaigagwo kũndũ kũrĩa nĩ hinya lifestyle ya garden estate kamĩkore kĩru ona attention ĩyo rĩ nĩ hinya nĩgekuaga kamba karacemania na mbaka kĩmonda Karacia nĩ ĩrĩa mathakaga nayo irakonia who is boss.
Nyau ya gĩkara ĩrakera nĩ ũkũmenya we wĩ mũki. Nyau ya gĩkara rĩ ĩrakera nĩ ũkũnjĩka press up na huko. Nĩ ũkia pole pole. No te arĩa wakwa. Wewe njoka. Ogo nĩ hurumora ya ngui. Ikarũgamĩra renji. Karacio no riro cio gatieka atĩa? Gatiehota. Rĩu karamba karaya kĩndũ gĩtagwo turoma. Aigua kĩara mũnginya kũrĩa. Rĩu gwaikara kĩndũ mĩeri ĩrĩ tatũ nĩ karakwetwo rĩu kamenyera kĩ? Rũgongo. Nĩ karutwo Metropolitan gatwarwo Asa. Kĩmĩikarĩre karaikara Asal. Yes. Arid and semi-arid. Tondũ gatiraheagwo serious cia mũhĩrĩga wa mbembe. Gũkũ nĩ kanjia gũcemanio na njahĩ. Yes. Karamba karang'athia. No rĩu gaikara iciumia ingĩ igĩrĩ rĩ. Karahĩnda nginya ũcũrũ ũrĩa wĩtagwo kĩriũndũ. Tondũ rũgongo kuo gũtiriti ngui rĩ. Yes. Nĩ kũmĩrugĩra ũcũrũ. Na ti ũcũrũ atĩ ũrekawo ningĩ ũhĩe. No kũringithia mwaki ũgatherũka rĩmwe. Aikio tũgwitwa rũgongo especially twĩ tũnini twĩ gata. Nĩndũ ona tũgwitwa rũgongo twĩ tũnini rĩ. Nĩ ũndũ wa kũnyua ũcũrũ excess rĩ. Akoka na queen ya mũthũ. Kanyua gakeigira stoko. Yes. To gatiwe gakanyua rĩngĩ rĩ. Yeah. Rĩu amaheika ngui rĩ. Nĩ marokete vizo kwao tondũ no area ĩyo ya Kĩru. Marakiria mathiĩ ma check out on their dog. Makinya kũu maranjia kũrĩra. Kũrĩra. Magĩcakaya kĩ? Ciana ciao irarĩra mũndũ. Tondũ kũringana nao maronire ngui yao rĩ nĩ kĩoho ĩratungata. Ĩratũmĩkĩra kĩoho. Ibuku marerwo nĩ rĩakirie njiko. Maramaka mũno. Mona gakirĩte oro ũguo. Gakagambia ngi. Nĩ makau ke manyani. Ke maica ke manyani. Yes. Maramaka mũno. Kuona njuĩrĩ ũrĩa gacanũragwo rĩ. Kana dreadlocks. Kana rangi. Kale ka white. Raisi kana gĩthũa. Ũndũ ũcio ũrahe ciana trauma. Kũratuĩka atĩ ndawa ĩngĩ ũhiũ ũcio nĩ ũkũrikorwo. Nĩ megũcoka nako. Nĩ megũcoka nako nĩgetha kambe kahetũkĩre kĩndũ gĩtagwo trauma therapy. Counseling. Na gũcokererio ego. Kau ke Haiti. Harĩa maramakia na maragĩa concern mũno rĩ. Nĩkuona atĩ gũkũ Haiti kararehirwo rĩ. Nĩ kenjeire irima. Rĩa kũhurũka mũthenya. Maggie, oh my God. This poor animal is in trauma. He's suffering so much. We can't leave him here. We can leave him here. Kwani nukira kira marakaririe ri.
No magetaga Perry. Makimane magetaga okay. Perry. Marakora oguru karetwo Bosco. We need to get his identity back. Her identity has to come back. It's so dramatic, Mamie. I just look at Perry. Adire haiti gagecenja rio nginya ritwa. Nginya dini. Eva. Inicio ona smara para viate. Asa mke misho ni haiti. Njeire nginya irima. Cenjio ritwa. Adaki. Bũrũri mũtembũke kĩmbara twĩra Raure. Kwenda kindu gitagwo the state corporations. Yes. State corporations tikire kambuni riu iria ya githirikari na Kenya Power. Shirika la utangazaji nchini na zinginezo nyingi. Inakwende thirikari hau gabere ya nginya na igatheti. Thimanga ya kiri ya kiama. No, that was more of a political paper. Gatheti ya Kenya Times. Yari ya kanu. No akira ya thirikari. Na yathondeketwo ihure gatheti ire hura moi. Ekirema. Uhoro ucio kirema. Hiyo ni gumu kupenetrate kwenye market. Yes. Unajua watu walikuwa hawapendelei utawala huo wakati huo. Sasa wakajua gazeti inatoka kwa huo utawala, akasema hatuinunui ngo, hatuitaki, hatuisomi ngo. Na roho kwa mwana yake ya size makaza mudia na ya mwaki. Lugha state corporations si hoi akurade kithio no sikinye handu riu ciko kindu gito privatization. Privatization thirikari ne kinya handu ikahe kauga gicunje kia kambuni no kinya hahari no tuhe o mwonjoria kiumbe kana onjoria kiumbe mamiranage. You see like no thirikari ndigikuhe ninge igana kwa igana. Igana kwa igana no hinya. Yes. Tondu ikiumbitwo ni undu wa gutangikira na kuheana motungata maria thirikari igibatie kuheana. So the regulator no magakorwo na say handu hau. Yes. Na the regulator akiri we thirikari. Riu kwi imwe cio ihana tirano ya thirikari kidogo kimuhuko niratengeria thirikari kimo ni iraria makiria moria iraingiria. Yes. Ukona ka gwetho mundu wina hakiri kidogo oge moera tumunengere ndukeo. Riu thirikari mwata kumiona ikwira woi priest werekea ICC. Nyumba ya KICC ni tureciria kumineana matua ere priest to kwenderia wega tutiutengeria muno ndo twara pole pole hamwe na corporations iria cirendekithio privatization ni tondu kiugo kiu tikwendio ni privatization ni gicunje kiigana na kianyurwo. Yes. Kirengerwo kuria private player. Yes. Na kwi imwe JK ntu ko tukirora list yen tumenya niki tugikinyiria twita January Kwiyomi Association ithio twigaire gicunje na tukorwo thirikari ni. Yes. Kwenye Kenya Literature Bureau yo tutikwenda reke twambe tulitwira pass. Yes, pass. Egene KICC iyo no tuende iyo no tuende ungenderio we gari no tuo thirikari ingiaga kwiguma ri magitwenderia kiura atari KICC no tuihure. Yes. Matekurugirira beiri. Yes. Iyo no twihinyaniririe. Na baitha tu no twende no ne tu matirie diaraithi iliku National Oil Corporation. Nok Nok li no twende no ni mahana kwiyumia ni mahana kwiguma
Tona no endo ni andu aingi. Iyo no endo muno. Yes. Ndiwe nawe kirio na sheji. Yes. Eno national irori. No tukorie muthuri muratura itweta mushina. Accused. Tuyirere nake. Tunyitanire. Tubanire ondu uriku. Tubanire ondu ucio. Yes. Na bainya Kenya Seed Company ri. Yore ke goru rugongo. Yo pass. Kenya Seed Company Limited. Mwea rice mills. Eyo no tuigirire. No twari na Alex wa jamii. Tukiana ndura kigandari. Tugure nginya githii iki giake. Kia musere. Yes. Iyo no tuigirire to ni rakineano. Western Kenya rice mills. No to mede no riu ekura ihu na ithio guo tukuiyo. Hari eri ni haraihu. Ni tuli yaguo muno. Iyo ni tukwenda kindu ki hakuhe na ithuĩ. Iyo ni tugukunyira aturi oe. Kenya Pipeline Company. Kinijana. No twende. No riu kindu tungiremwo gukinya ni mbei. No ri. Mo drop out ya giethara atakeri. Atonye. Mo drop out ya gicokanĩria mi drop out wensakeri. Yes. No maigirire Kenya Pipeline. New Kenya Cooperative Creameries. Eno ni njagabe. Nenja KCC. Eno ni njaga. Ni njaga ha. Eno ni njaga. Ha muitha ni hega. Yes. Na njathi no tumutue MD. Njathi wa iria. No tumune MD. Ne new KCC twathake nayo. Ino ni yokiria wa iria. Na wa iria wa new KCC ti wa Murang'a. Ni ungi. Ndio ndagithia ku corporate events. He was very calm and collected until he joined politics. Mwamugurukiria Murang'a mwageria kumuruta. Daugo. Magai ma. Gojeni. KVM Kenya Vehicle Manufacturers Limited. Hiyo ni njaga. Ni njega yo tukinyitana nyota. Wa Filista Motors, Ashirwai Plus Motors. No tumiubanire. Hiyo no tubanire biro cio. Ture nyamu. Yeni. Ntuigirire. Yes. Henegi. Rifatex East Africa Limited. Hiyo ni ile ya Ngora. Hizo tikwende. Tona mundu wa muco gukira Ngora icio ni Uhuru. Ya Ngora reke yabe tureme. Ya Ngora kiabe itulituira kidogo. Na bai komine mwe nano ya muichori. Ni numerical machining. Iyo tuciamenya nginya ni ndu. Ikoragwo ku. Ikaga atia. No ya guku. Nitukuria jogwa wacia no tumia assume no ko niyo hihi. Ina indo. No dihana. Kuria indo ni kuiyo. Yes. Riu ni murakianirwo indo icio aguri. Thirikari ni yaniriire kuneana. Wewe utaguthi mukoro. Yes customer. Rege mata ukabaki ati. Nimesikia mnauza vitu. Tumeambiwa mnaenyola serikali muuze. Iko hiyo privatization plan. Ungependa nini kwa list? Kile nataka kiko kwa list. Ulikuwa unataka nini? Kenya Power. Na ukinipea Kenya Power, kuna mtu naweza mletea pia. Amekafunga akona change. Na mumuusia nini? KRI. Ndio. Egwe kundu kungitharanwo. Na kungitharanwo ri. Na nego ku bururi ni uri andu magigura KRI. Yes. Yes. Kuna watu wako na uwezo. Nitanunua visuli. Mkinitengenezea bei, mkiniangalia
Na mimi ni sio customer wa siku moja tu. Mimi mkuniusia KRA hii. Mnaweza rudi mniusia hata kamiti. Bwana wangu asiri. Ade gayo. Gayo. Aiwa ile rane anuai. Ko. Thirikari weko tano magareti. Ndigweta icio. Ni turani maana na tuida. No ende bunge. Ogora icio ng'wa. Aja gadrede. Dueria gare maradia Central Bank. Yo matigene yana. Ndona anda meme godari. He mugoda muga ocio ndigene yana. Magene yana kwa ndegeri. No tu bandiri ohoro ocio. Ege no tu ndegeri. No ningino ina thirikari ndegeni no. Tako ngethio ngigwa nginya neso ya Dario police station. Biba memo hango police post bibi. Ona cio kuri o ire ingiobanirwo. Tutingiobanira post. Depending with the jurisdiction. Yes. So kama koji no tumende muno. Na Gathara-ini. Yes. Na Nairobi area. Icio no ciendagio. Yes. No irio cingitua gutharwo ri. Yes. Ciambaga gutharwo ni aria me riko. Yes. Riu otari riko ri. No hinyoki. Aria matare riko riu matigire riu ni me riko no turarigwo ni ndu. Na rifatex. Na kwa ngora. Na kwa itenge. Ya. Riu mundu kire na indo ciake no acokanagiriria indo. Ukore thirikari. Kana mundu ya andu ao magi. No KCC we no kana kaiye mundu we. KCC ungimenengerwo ri. Umenyorothe wega ri. Yes. Ino ni ukuiga wega. Ni uikara wega. KCC na KICC na KCC. KCC na KICC. Ona national oil ri. Rero wogidia na 17 billion sisuraigwa. Anyway, nisikia ni reirwa. There you have it. So they are listed. I think there's a process before they can actually be confirmed. Yes. Riu nikio tugia mundu ina indo ciake haragirie. Haririria heka nyumba karendio guku Nairobi matuka-ini. Agataga tika muci wa Nairobi. Ni flat roof. Furo ni 28 na niguaga ndege iguru. Alex wa jamii pishori rais kore amwea. Ni arauga kuu kwa jere ri. Thirikari ingigweta bei njega ri. No ni uria ngika. No ihure. Rajora muae ko barau asiri. Kugianirwo borithi we agienda banga-ini. Kou nakua ri. Indo ni ihoranagia. Ni muhuno. Banga-ini na kambuku njiri. Banga-ini ri. Na Kasarani. Yes. Sesa. Twina mbeca.